muthenya wa guka ndwakinyite na murigo ndiari naguo hindi riku ona thaici nĩ ndahoria thimũ tondũ harĩ andũ mareka atĩa marahũrĩra no mũthenya wao nduma ũmũthĩ na ngahũrĩrwo nĩ andũ aingĩ rĩrĩa apostle ahana ndagũkua ngoro na kũhũrĩra ndambĩrĩirie kũhũrĩrwo nĩ Hereni eko ũyũ macho-inĩ ĩno ĩrona haha ũyũ reke ngwĩre ũyũ ũngĩkorwo na mũndũ wĩna thirĩ waku kana yakuoera thimũ nengera Hereni agwĩtĩrie ũyũ nĩ sister ya apostle ũyũ ahũraga thimũ akahũra oya guoko igũrũ ũguo Hereni makuone ũyũ nĩ sister ya apostle mũhũrĩre iro wega na tondũ ũguo nĩ manũmagĩrĩra nginya apostle manũmagĩrĩra makanũmĩrĩra maigua ndauga Ngai amũrathime nĩ ndarenga live ngona thimũ ciao nĩ ciambĩrĩria kũingĩra makĩndirikania atĩrĩrĩ onao marĩ ona kĩ na thĩna rĩu nĩ ona hĩndĩ ĩyo ya Hereni yokire rĩu ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ nake na ndirĩ ndamuona ũmũthĩ etagwo Nancy Sifa rũgama na igũrũ Nancy no wage maũndũ manene Ngai akũhete no Ngai no akũrorere gũkirĩrĩria gwaku amen na gũtindĩkĩrĩria ũndũ kũmwĩta mũirĩtu tondũ ndiĩ kana mũtumia no mũirĩtu ũyũ sawa no mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtindĩkĩrĩria rũgano rwa apostle na matiũaine na ndamũĩ no kuona online akiuga nĩ gũtindĩkĩrĩria rũgano rwa mũthuri ũyũ na he hĩndĩ andĩkĩte atĩrĩ na niĩ nĩ ndoraga reke ngĩkwĩre ma reke ngĩkwĩre ndĩrĩa kũra nginya ici no irahũrwo nĩ nyendaga kwamba kũrora mwathani ũrenda atĩa ngĩcoka ngĩmenya ingĩthiĩ handũ itarĩ na Ngai thiĩ wika no ndĩhotwo rĩu niĩ no njĩte hwaĩ-inĩ ũyũ ona ndinoka tondũ no nginya nyambe thiĩ ngethe ihinda njũrie mwathani atĩrĩ tondũ nĩ ndamenyire gĩtũmi kĩnene kĩa Daudi kũhotana mbara ũndũ wa mbere warĩ ũyũ oragia atĩrĩrĩ mwathani ndathiĩ mbara-inĩ ĩyo rĩ nĩ ngũhotana rĩrĩa ndamenyire ndathiĩ ndĩ wika no ndĩhotwo nyambaga kwĩhe ihinda sister ngamba ngoria mwathani tondũ nĩ njerekeire gũthiĩ Kahũa West rĩ Ngai niĩ wĩna niĩ kana indiretwara rĩrĩa ndaiguithĩkire nĩ mũthenya wa Ngai ona Nancy ũyũ anyonaga nĩ raibu gũkũ amen na tha cia Ngai igĩtũma mbeca iria ciothe irabatarania cia gũthiĩ India tondũ wa tha cia Ngai agĩciheana amen ũrĩrai Nancy rohero ndĩramĩnyihĩtie rũgano rũrũ mũno tondũ ndikũrwaria mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ na mũndũ nĩ oĩ fashion ĩrĩa oĩ ya apostle mũndũ nĩ oĩ no ngĩgeria gũsummarize nguga cikiugo gĩkĩ we ũtetĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia kana wĩ gũkũ kana wĩ online inuka ũĩ Ngai nĩ ahonanagia amen Ngai nĩ ahonanagia amen rĩu niĩ ndokire haha mũthenya ũmwe wa mbere ndoka ngiuga ona itherũ na ndiarĩ serious hau ndiĩ nĩ ngiugaga ndiarĩ serious na hĩndĩ ĩyo njigĩte thimũ mbere yakwa ũguo Eddie ũrĩa nĩwe producer wakwa ũrĩa ndarĩ andekia for over 8 years ũrĩa ndarĩ andekia ũrĩa na mũtingĩmũhũrĩra ũrĩa tũrĩa andũ 12 twatigirwo ithuerĩ peke 10 magĩcoka na thutha ũrĩa ndarĩ andekia rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ ndaugire atĩrĩrĩ Ngai watũhe mbeca na ni mwathani nĩ ngerĩhĩra ndege tware mũndũ ũyũ India kegũre Ngai nĩ mũteng'eri rĩrĩa iguire ũrĩa ndauga okire ateng'erete gũciheana na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakanĩte igongona Rũirũ mweri 30 last Sunday rĩu ndandika rĩu ningĩ Ngai nĩ aheana na ihenya
na ndikuiga mũrwaru nyũmba atĩ tondũ wa igongona rĩao. No kwenda kũmwĩra ma ũngĩtiga maku nĩ ũndũ wa Ngai, Ngai nĩwe macugurikagĩra. Niĩ tũrathire India o hakuhĩ wiki ithatũ, ndũrĩte na ndungata ĩno na mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai Brian. Tũraikarire nao kũu, twathiũrũrũka India, twathiũrũrũka thibitarĩ nyingĩ, na kuma mũthenya ũrĩa twakinyire na tũtiarekirwo tũkome. Ngari ĩrĩa yatuoire airport twĩcirĩtie yatũtwara kũrĩa tũgũthiĩ kũhurũka, yatũtwarire thibitarĩ direct. Na kuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũthenya tiga thikũ igĩrĩ harĩ thikũ icio ciothe, thikũ 17, tiga thikũ igĩrĩ twararire tũkĩrĩra mũno tondũ nakuo gũtiarĩ kwega. Ũngĩkona Brian akĩrĩra ũrĩa njĩraga, lakini Karangu wewe ujue unaniambia nijue nini? Wewe tusiporudi na brother wangu wewe. Fadhali angekaa tu huko. Brother ndio tunashoka nake. Tondu hari utuko tari mwega. No ona kuri kuritu uguo. O mwe turauga ni kuri na muthenya mwega. No mwe kwena muthenya ki? Na tuoka kwira Ngai ni wega. Rĩrĩa ndagĩtarĩ atwĩrire arĩkio procedure igĩrĩ cia mbere, na nĩ kuonete mũthuri ũrĩa watũtwarire, ũrĩa watũmire tũthiĩ India, Njũgũna, Mr. Njũgũna, mũthuri ũrutĩte wĩra mwega mũno. Njũgũna eha marekai mũthuri ũyũ oke na haha, ĩtigũi tũtiũĩ India kũrĩa tũrathiĩ, na ĩka wega na wĩthiĩre. Na nĩ kugĩte ũrĩa wĩna gathimũ kena volume ahorire ũndũ tũrĩ kĩgongona-inĩ, ĩtigũi mũthuri ũyũ ũgatiga handũ. Mũthuri ũyũ rĩ, kĩndũ mĩaka twateithirie kana gaku mĩaka igana, mĩaka 3 mĩthiru, mũthuri ũyũ anjĩtire harĩa Kasarani nĩ akoragwo na kana gakoragwo na cerebral palsy, akĩnjĩta na niĩ tũtioaine. Ona tikũnjĩta anjĩtire nĩndaririkana aiguire handũ tũrathiĩ mathiko ma mũndũ ũngĩ twateithĩtie akahurũka. Njũgũna okire nginya kũu mathiko-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa okire akĩndarĩria rũgano rwa mwana wake, ngĩmwĩra nĩ tũgũka na tũgĩthiĩ kuona Pastor Ben, na Ngai akĩmũteithia. Mwana wake agĩthiĩ India na agĩcoka na ũhotani. Ona nĩ tũretĩkia rita rĩu rĩngĩ egũcoka tondũ nĩ ũranjĩrĩire nĩ arendwo acoke hĩndĩ ĩngĩ, ona rĩo agacoka na ũhotani. Tũtiamenyaga Njũgũna ũrĩa tũrateithia 3 years ago nĩwe ũgatũteithia na gũtwĩrĩra thibitarĩ ĩrĩa njega tũngĩtwara apostle. Ĩka wega na wĩthiĩre, wega ũcio no ũgagũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa Njũgũna amenyire atĩ nĩ tũrabanga ũrĩa tũgũtwara apostle, ahũrĩire akĩnjĩra, na Njũgũna nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno. Njũgũna nĩ etheire andũ aingĩ mũno thibitarĩ kũrĩa India. Tondũ kwenda gũkwĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni, ona mũndũ ũrĩa umaga bũrũri ũngĩ agoka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩ gũkinya gũkũ angĩaga mũndũ ũramũtwara wega, arĩgerera na kũrĩa kĩanda kũrĩa kũiyanagwo atũrĩa amenete bũrũri ũrĩkũ. Rĩu Njũgũna ũyũ tondũ nĩwe wathiĩte India mbere itũ, nĩwe ũratũteithirie tũkĩona thibitarĩ iria njega. Apostle arathondekagĩrwo thibitarĩ iria ithatũ iria cia goro mũno kũrĩa India. Na mũndũ ũrĩa watũmire tũcimenye nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna. Mũtikiuge arathimwo. Koguo Njũgũna Ngai witũ arokũrathima, na rĩu nĩ tondũ wa wega ũcio wĩkĩte ndũgũikara nja hĩndĩ ĩngĩ, ikarĩra gĩkĩ gĩtarĩ na mũndũ. Rĩu ũhotani ũrĩa tũka gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa procedure igĩrĩ cia mbere ciekirwo, harĩ ĩmwe
imwe yonekaga ndĩ online girira andũ TikTok kwa jau nĩ mũmendete mũno mũciara mũkenagio nĩ maithori ma Mũkũri mũno atĩrĩrĩ tatiko ndanyendete kũrĩra nĩ kũhotwo hotagwo nĩ wega wa Ngai yujĩka atĩa atĩrĩ ndahotwo nĩ wega wa Ngai no theke njĩtĩkĩria indĩre tondũ na kũrĩa gwitũ gĩcagi-rĩ ndiarĩraga agũ nĩ wega ũrĩkũ ndoneire kũu agũtũma ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa procedure ya mbere yekirwo kũrĩa kwĩ mandagĩtarĩ ona tondũ mugaga kabũrũri ũcio Ngai angohoya gwa ngandũ ng'ombe ngandũ nĩ hao nĩ mahoya ng'ombe icio no nĩ ndacokire kũmenya akorwo nĩ ng'ombe mahoyaga still andũ acio wĩtĩkio wao ũkoragwo igũrũ no we ũhoyaga Ngai no wĩtĩkio waku nĩ kĩ nĩ mũnini rĩu kwenda we wambatĩrie wĩtĩkio waku tondũ gũtirĩ handũ twathirio na hamwe apostle nĩ mũira ũyũ ona ndanyitaga maũndũ Brian nĩ mũira tũkĩũragwo ngoro nĩ ndagĩtarĩ na nĩ kwenda kwarĩria mandagĩtarĩ mothe ona ũngĩkamenya mũndũ ndarĩ sawa ndũkanamũrage ngoro reke agakinya kwa Ngai ena roho safi amen akorwo no nginya atĩa athiĩ tondũ nao he ndagĩtarĩ matũmaga mũndũ ambate ona atakũbangĩte gwĩka atĩa no kũrĩ guothe ithuĩ tũingagĩra tweragwo kwanja ndagĩtarĩ ũmwe wa mbere atwĩrire ona thĩna ũyũ wa kansa ĩno mũrona andũ arĩa mokĩte gũkũ harĩ igana andũ 98 nĩ mahonete amen ngĩmenya rĩu haha nĩ wona ithuĩ tũtingĩingĩra 2% ithuĩ tũraingĩra 98% rĩu nĩ ndamenya ũguo na procedure ya mbere na ya kerĩ yekwo ngĩona Ngai ngĩona ũhotani wa Ngai rĩu harĩa hatũmakirie nĩ mũgongo rĩrĩa twerirwo atĩ mũgongo wake rĩu nĩ mararora maũndũ merĩ cancer ya spine na kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis riboti ciothe no nginya cingĩakinyĩire Njũgũna onake Njũgũna rĩu kũrĩa nĩ mũndũ ũgũtĩĩka mũno thibitarĩ ici rĩrĩa twaiguire rĩu mũthenya ũcio tũtiakomire tweraga Ngai mwathani nĩ twakanja cancer tũtingĩambia kũhonia koroni tũcoka twambie kũigua spine na tondũ mwathani nĩ tũĩ gũtirĩ spine cancer ĩ hau nĩ twaregana na ũhoro ũcio na rĩrĩa twaiguire atĩ gũtirĩ spine cancer na gũtirĩ arthritis tũgĩkumia Ngai wa igũrũ rĩu ũrĩa wangenirie nĩ procedure ĩrĩa yekagwo nĩgetha mũgongo ũkĩre tondũ mũndũ wa Ngai arathecwo cindano cikũrũkĩte ũũ tũngĩgĩthecirwo handũ-inĩ hake no ndagĩtarĩ mũthenya ũmwe agĩtwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩtie thiĩi mũte mũtĩ ũcio thiĩi mũte na mũte na wĩtĩkio na nĩ ndirikanaga tondũ twaikaraga ngoroba ya kana ithuĩ nyũmba ĩrĩa twaikaraga na pliers rĩrĩa apostle thibitarĩ na rĩrĩa apostle oka agoka mwena ũrĩa tũrĩ tuoire mũtĩ ũcio tũkĩũikĩria ndirica-inĩ na tũkĩnyita apostle mũndũ guoko ithuĩ-rĩ tũkĩmwĩra ithuĩ twenda tũgĩikia mũtĩ ũyũ nja we ũrongorerie mathĩna maku mathiĩ ũguo tweka atĩa tũgĩcoka kũu nĩrĩo twaheirwo riboti atĩ gũtirĩ na cancer ya spine na gũtirĩ na Ngai na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ mũtũrĩre-inĩ waku apostle hĩndĩ ĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũgatũra wĩtirimagia na mũtĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ tondũ njĩra ĩrĩa Ngai ageragĩria andũ ake ti ya mũthiũrũrũko atĩ ningĩ tũgũthiũrũrũka tũgacoka kũrĩa tũgereire tũtigacoka hĩndĩ ĩngĩ tondũ wa tha cia Ngai ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ngwenda kũheana history ĩyo tondũ tũtirĩ twagĩa na ihinda rĩa gũtarĩria nĩ tũbangĩirwo gũcoka mweri wa 10 bũrũri-inĩ wa India ondũ he procedure ĩmwe atangĩekirwo actually nĩ igĩrĩ citangĩekirwo hĩndĩ ĩyo mũndũ mwĩrĩ wake wĩ weak na mũngĩmũrora ũguo na no muone thaa ici harĩ ũhotani Ngai ekĩte angĩkorwo nĩ mweri wa mbere tũgĩthiĩ kũnina wa 8 na wa 9 mũndũ ũyũ agacoka India ena hinya kana tiguo
na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai kũndũ kũrĩa nĩ kũhũthagĩrwo mbeca nyingĩ mũno no na ũmũthĩ no ngwenda kwĩra andũ aitũ angĩkorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũiguithĩkanaga atĩ nĩ ũkwenda kũnyitĩra tondũ ningĩ irĩkĩro rĩa ndeto nĩ rĩega gũkĩra kĩambĩrĩria ona inyuĩ mwĩ gũkũ ũmũthĩ nĩrĩo tũrambĩrĩria thabarĩ ya kuga atĩ thabarĩ ya mweri wa 10 tũkũmĩambĩrĩria ũmũthĩ na kĩrĩa gĩkuoneka harĩ ũteithio-inĩ wa Njũgũna nĩ agũtũteithia tũrĩhe thibitarĩ nĩgetha mweri wa 10 ũgĩkinya tũtigakorwo tũgĩetha mbeca nyingĩ tiguo no nĩ twĩtĩkĩtie atĩ no na hinda rĩu no ndĩrahoya Ngai akahotithia tondũ nĩ mwĩhokeku ngatigĩrĩra ningĩ nĩ ndagũtwara oko nĩ ndĩrĩkia ngoro mwĩtĩkĩrie Ngai nĩ akũnjĩtanĩra rũirũ ona hĩndĩ ĩyo no ngamũgeria rĩa kerĩ rĩu ningĩ ngamũgeria no ngoreirie hangĩ mũra mwathani njĩkĩra kaũndũ kaharĩa na nĩ gaka gaku nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngwĩka koguo ndaheana history ĩyo yothe rĩmwe ũmũthĩ tuoka kwĩra Ngai nĩ wega tuoka kwĩra mwathani nĩ wega na tuoka kwambĩrĩria thabarĩ itũ ya mweri wa 10 tũramĩambĩrĩria ũmũthĩ arĩa othe ngoro-inĩ ciao makũigua atĩ nĩ mekwenda kũnyitanĩra na ũhotani ũyũ Ngai witũ aromateithia na ũmũthĩ tũtaneka ũndũ o wothe mũndũ ũrĩa ũratũhunjĩria na ũrĩa ũratũhe kiugo gĩa gũtũmĩrĩria ti ũngĩ nĩ ũcio ũhotanĩirwo nĩ Ngai wĩtĩkĩre tũkũhunjĩrio nĩ ndungata ĩno ũyũ nĩwe ũgũtũhunjĩria ũmũthĩ nĩgetha atwĩre tondũ arĩa moaine na Ngai wao wega take nĩ marekaga maũndũ marekaga macio manene na mena ũcamba koguo ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũhunjĩrio kwanyu kanitha-inĩ no ũmũthĩ no nginya tũmĩrĩrio nĩ ũmwe ũgereirio mwaki-inĩ na akoimĩra nĩ mwĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ mwĩharĩirie biũ mũnjĩtĩkĩrie tũtanathiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai arĩa othe maratwĩrorera mũnjĩtĩkĩrie ndĩmahe namba ya apostle 0724 0724 465 205 no wase wanyandikira na unyandikira na bewe igi edi nĩ ũkũmĩandĩka onayo hau 0716 141 732 cokera hĩndĩ ĩngĩ 0716 141 732 kana 0724 465 205 Johnpaul Mureithi paybill edini ukomekelera ya 805 35 71 account ugekera rĩtwa rĩaku paybill number ni 805 35 71 805 35 71 nĩgetha arĩa Ngai witũ agũteithia mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩrie thabarĩ ĩno tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũgũcoka kuo hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũkauma kuo na ũhotani wĩ sawa Eddie thank you rĩu ndĩrenda twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ twamũkĩre ndungata ya Ngai nĩgetha atũhe kiugo kĩa Ngai mũthĩ tũkũmĩrĩrio nĩ ndungata ya Ngai Apostle Johnpaul. Wale ambao wamesimama wameketi naomba tu tusimame kwa dakika moja tu. Asanteni sana. Muriada. Tumukumie Yesu Kristo. Mwathani Jesu heo goshi. Amen. Jetagwo Apostle Johnpaul
nekunyiha muno ngimunyitogeni guku gwitu Juda Altar of Victory na riu ningi nekunyiha muno ni tondu wa uguo mutuanite wendo muingi Ngai witũ mũrathime. Ũndũ ũmwe tu ũrĩa ngũria Ngai, o ũguo mũkĩte gũkũ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte, mũtikanagĩa na ũndũ ũgathĩnia mĩtũrĩre yanyu. Na wakorwo kwĩna ũndũ ũrathĩnia mĩtũrĩre yanyu, Jehova Ngai arotuĩka wa kũũthengia, nĩ tondũ already nĩ muonanĩtie ngoro ya Kristo. Amen. Tukuigua kiugo kia Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria 21 mũhari wa 19. Andũ arĩa marĩ na harĩa nja mwena wa nja Mwathani akumio. Ngũkana hau mũnyone ndungata ĩrĩa tũhoeire ũmũthĩ yugire atĩ andũ mangĩũka gũkũ na mage kũnyona nĩ mekũinũka matarĩ na ũira mũkinyanĩru. Kĩambĩrĩria maandĩko nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 21 mũhari wa 19. Rĩrĩa Hagai aingatirwo nĩ Iburahĩmu na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ makuĩte magĩthira, akĩgara werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Iburahĩmu na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ makuĩte magĩthira, akĩgara werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ, oi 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 mami nĩnyotie, oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ, oi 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 mami nĩnyotie, oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ, oi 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 mami nĩnyotie, oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Nĩngũthoma maandĩko macio thĩinĩ wa Genesis chapter 21 verse 19. Ngai agĩkĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima, nake agĩthiĩ akĩiyũria mondo ĩrĩa yarũa maĩ, na akĩhe kamwana maĩ mamwe gakĩnyua. Tũgũkinyia hau. Mwathani akumio. Amen. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, ngai ũrĩ kuo mũthenya ũcio nowe, meraninĩ na tatũ mwaki-inĩ, nacio irima-inĩ mĩrũthi, atamorire matũka-inĩ, matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, kamũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Maunda nĩndaikĩtio nĩ ngoma, na kero hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiguagwo nĩ mũndũ, no wee itho-inĩ ũkĩnjigua, nĩwanjomorire matũka-inĩ, matũka warĩ kũndũ
kututakuo Mengine yadema kwete goro Marashuria maitha mamane Yoko wane bundukete Johnpaul matukaine Tukari bundu eruine Tiare maekana keruru Matoke gilia nieta kwera Sikilizeni Mutasikia Hadi ya Bwana Imujiku milele Sikilizeni Mutasikia Hadi ya Bwana Imujiku milele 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 Twaria kiugo kiu kia Ngai twathoma hau Ũhoro ũcio twathoma nĩ wa mũtumia wetagwo kana mũirĩtu wetagwo Hagai aciarĩte mwana na ndungata ya Ngai yetagwo Ibrahimu na maandĩko maugaga nĩ gwakinyire hĩndĩ gũgĩciarwo mwana wa kĩĩranĩro ũguo Ismaeli ndarĩ na handũ rĩngĩ kũu na nĩ Jehova Ngai werire Ibrahimu ndũkaigue ũũru kũingata Ismaeli nĩ tondũ tiwe wa kĩĩranĩro Mwathani akumie maandĩko maugaga agĩgĩkĩrĩra Hagai maĩ mondo na agĩkĩmwĩra maumagare na kamwana gake Hagai nĩ magĩthire rũgendo na nĩ makinyire kũndũ werũ-inĩ wĩtagwo Beersheba na me kũu maĩ nĩ mathirĩte kamwana nĩ kanyotete no gũtiarĩ na mwĩhoko wa kuona maĩ ona kana kuona kĩndũ gĩa kũrĩa Jesũ anenehe na maandĩko marauga atĩrĩrĩ mahinda marĩa Hagai onire mwana nĩ gũkua arakua nĩoire kamwana kau agĩkaiga haraihu nĩgetha ndakone gagĩkua amen na mahinda marĩa aikarĩte ũguo maandĩko maugaga Ngai akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũmenyithia kanitha wa Ngai ũgĩthoma thĩinĩ wa rũgano rũu rwa Hagai nĩ harĩ ũndũ rũtwĩraga wega Hagai nĩ arĩkĩtie kũingatwo nĩ Ibrahimu na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩacokerire kuo nĩ athiĩte agakinya werũ-inĩ wa Beersheba na mbere gũtiarĩ na mwĩhoko ona mwena na mwena gũtiarĩ na mwĩhoko no arogocwo Ngai ũrĩa ũririkanaga kaũndũ kamwe kanini kana kuruana nawe nake gagatũma kũhonoka hihi we wĩ gũkũ rĩ ngwatanĩro-inĩ yaku na Ngai kana kaũndũ wanekĩra Ngai rĩ wĩna percent cigana nĩ 20 nĩ 40 nĩ 50 kana ciakwa nĩ 99.5 amen tondũ kaũndũ kau ga gũkorwo Ismaeli nĩ aciarĩtwo nĩ Ibrahimu nĩ gatũmire Ngai aringwo nĩ tha Mwathani akumie nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũmenyithia kanitha wa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcaria Ngai na ũkorwo wĩna ngwatanĩro na Mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo nĩ harĩ kaũndũ waneka kanini tu nĩ tondũ wa Ngai kaũndũ kau gatũraga karagia mbere ya kĩongona kĩa Ngai gatwaragĩrĩria na nĩ harĩ ũndũ ngwenda ũmenye ũmũthĩ atĩ ũrĩa Ngai atũraga muoyo we wetanirio nake na gũkĩhana ta kwagĩa na ihubokanio cia gũkorire gũkĩhana ta kwagĩa na maũndũ ma gũkorire ũgĩkora werũ-inĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtirĩ hĩndĩ ũgathirĩra werũ-inĩ ũcio kũrĩ na mwĩhoko werũ-inĩ wa Beersheba nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro werũ-inĩ wa Beersheba nĩ tondũ we nĩ harĩ ũndũ wĩtanĩtio naguo na Jehova Ngai na o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo we wĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ harĩ mwĩhoko ndĩrenda gũkũhe niĩ Johnpaul mahinda marĩa ndarwarire nĩ ndakinyire handũ o ũrĩa ndĩrathiĩ njokete thĩ andũ aingĩ makĩanjia kũithindurwo kuma harĩ niĩ makiugaga ũyũ arwarĩte kansa na no kũhũthĩra mbeca acoke akue no arogocwo Ngai ũrĩa ũgarũraga riboti
ona nginya andũ aitũ makĩeheria na makĩhana ta matara exist, makiuga ũyũ arwarĩte cancer kũhũthĩra mbeca acoke akue. No nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra kanitha wa Ngai, ciugo cia Ngai nĩ ciama iria ciothe Jehova Ngai anaria. Nĩ tondũ nĩwe ugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, nĩ tondũ ahana ta mbegũ handa ihiga igũrũ. Nĩ meherire arĩa ndeciragia no matuĩke ũteithio, nĩ meherire arĩa ndeciragia no matuĩke kĩĩrĩgĩrĩro, ona angĩ arĩa ndeciragia no matuĩke ũteithio magĩtuĩka mĩigua ya gũtheca. No arogocwo Jehova Ngai ũrĩa ũtũmanagĩra arĩa endete. Nĩ tondũ kana nĩ kũrĩ na andũ ndeciragia no matuĩke ũteithio, kana nĩ kũrĩ na andũ ndeciragia no matuĩke mwĩhoko, matiagiririe Ngai andũmanĩre meke ũrĩa onaga kwagĩrĩire nĩgetha thiĩ ngathondekwo. Amen. Nĩ ndaingĩrire ndege na ngĩthiĩ bũrũri wa India, na ũndũ ũmwe wa kũgegania njĩraga andũ, ngĩkua mũthuri ũyũ wĩtagwo Karangu wa Mũraya na ti muoneki, na twamwethete mĩaka igana Paris, twamwethete mĩaka ĩrĩ nĩ no mĩaka ĩyo ĩrĩ ona tũmwethete. Mũthenya wa Ngai wake o ta ũguo atwĩra mũthenya wa Ngai ndwakinyĩte, okire agĩkinya na akĩngua na ng'ong'o, na rĩu ona ndarĩ aranjiga thĩ. Ihinda rĩa kũnjiga thĩ Mwathani nĩ akamwĩra, nĩ tondũ when God says yes, nobody can say no. Harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra we ũragerera hatĩka-inĩ, harĩ ũndũ ndĩrenda gũkũũmĩrĩria we ũtarĩ na mwĩhoko harĩ ũrĩ, we ũrĩ na maũndũ makũgĩteire hinya na ndũramenya ũgwĩka atĩa, we ũrĩ na maũndũ magũthiũrũrũkĩirie na ndũramenya ũkwĩra ũũ. Ndũkamakenoria maitho maku na igũrũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa marerĩgĩrĩra Mwathani, nĩ kũrĩ na gũteithĩka kũrĩ arĩa mareterera Mwathani. Nĩ tondũ kĩrĩa kĩndũgamĩtie haha niĩ ti tondũ wa andũ gũkorwo atĩ nĩ mokire arĩa marĩ aitũ na mbarĩ citũ, nĩ tondũ wa Ngai kũmũtũma inyuĩ mũihũrĩte gũkũ na angĩ a online. Tũtiĩtainio na inyuĩ na tũtioaine, no Mwathani nĩ amũtũmire mũgĩũka mũgĩtuĩka ciana citũ, mũgĩtuĩka aciari akwa, ona mũgĩtuĩka ciana ciakwa, mũrotũũra mũrĩ arathime. Ngai ndakanareke mũkona ũũru, Ngai ndakanareke mũkarĩra, inyuĩ na ciana cianyu mũrotũũra mũrohagia nĩ wega wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ mwarutire mwana wa ngũriai hatĩka-inĩ ya gĩkuũ, nĩ mwaheire mbeca cianyu na wendo na mũkĩhoera mahoya na wendo. Igongona rĩrĩa mwarutire rĩa kũhonokia rĩgĩkinyanĩra, Mwathani akumio. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda gũkũmenyithia na gũkwĩra nama, na ndagũthaitha o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, wĩtĩkĩre gwĩtĩkia ũguo Jehova Ngai arakwĩra, atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko werũ-inĩ wa Berishiba. Ũkĩrora rũgano rũu rwa Hagai gũtiarĩ na ũndũ angĩerĩgĩrĩire werũ-inĩ ũcio, no Jehova Ngai ũrĩa wamũĩ hĩndĩ ĩna nĩ amũtũmanĩire na agĩũka akĩhonokia kamwana kau. We wĩtanĩtio na Ngai na we ũĩ atĩ nĩ mũrĩ ũrata na Ngai, ndũgetange na ndũkaigua ta ũrorwo nĩ hinya, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko gatagatĩ ka werũ ũrĩa ũragerera. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere na kũhoya Ngai, thiĩ na mbere na gweterera Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ mũthingu na ũguo nĩguo atariĩ. Mũrorathimwo nĩ Jehova Ngai na mwende ũrĩa endete kanitha wake mũno. Rathimwoi mũno. Ũrũgamĩte oro hau tũrĩ o kiugo-inĩ kĩu, no gũkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũraigua atĩ nyuma na ũndũ gũgũthĩnagia. Ũndũ ũcio ũngĩenda rekanĩire mũndũ ũrĩa ũmũthĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai, na nĩ tũrahota kuga family ya Batimayo nĩ endire Ngai biũ, nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ atũmĩte Batimayo acoke kuona. Ĩkana tiguo Ngai ũcio ũrekĩire apostle nĩ tũretĩkia ona we nĩ agũgwĩkĩra, na nĩ atũhunjĩria kiugo kĩa magegania mũno.
ati weru-ini ucio Ngai akihingura maitho ma Hagari na akiona githima. Koguo umuthi mwathani ni gututhurira githima tukiuma guku. Weru-ini uria maretereire mone tugikuira. Ngai agutuoneria githima o weru-ini ucio. Uhoro ucio urotwika igai riaku. Ati aria maronaga we ni guthira urathira. Aria maretereire mone ugitahwo. Mone Ngai arihite mathire maku. Aria maretereire mone ucio tigana nake ni mukuona uria eguthira. Makore rucio urirukite muno tondu wa tha cia Ngai. Ngai ucio mututhuri wa githima. Ngai ucio tuthuriire ndungata yake githima. Ona inyuĩ aromututhurira. Ureka tutanaingira igongona-inĩ tondu nĩ kwendaga kunengera ndungata ya Ngai Reverend Timothy uria ugucokia ngatho. Muthuri uyu nĩ erutĩire muno muno. Ndungata ĩno ya Ngai, Ngai aromũrathima muno. Mutike muhurire ruhiru wega. Nginya muthenya uria twacokaga kuma India ona tutiamuhurire thimu na twamukorire guku. Nginya twi kuria India ni mathondekire ngwatanĩro na atungatĩri angĩ tuhoyaga nao muthenya wa rucio mandi. Ona muona tukihurwo bara tukaga guthira ni twamenyire kuria bara citu irwagirwo. Tutingitinda mahoya Jumatatu nayo thiĩ gũtũthugundĩra bara Tuesday ũhotane. Tũtirakorwo matekire. Rĩu nĩ twamenyire kuria bara ũhotani witũ wĩkaga atĩa umaga. No ũyũ nĩ ũmwe wa athuri arĩa tũtindaga nao mũthenya wa mandi tũgĩthaitha Ngai. Na twaugire mũthenya wa mandi nĩ mũthenya witũ wa mahoya. Na nĩ marathondekete ngwatanĩro nginya twĩ India na atungatĩri acio na magoka gũkũ na mũgĩthaitha Ngai. Ngai witũ aromũrathima. No nĩ kuonaga Apostle gũgũcokia ndagĩka ithatũ haha. Ona ikwenda nginya andũ arĩa marĩ kũrĩa nja. Mũndũ ũngĩigua ena ũndũ arenda athaithĩrwo Ngai. Ũhoro waku na ũhotani waku ũtanathaithĩrwo nĩ Ngai atanacokerio ngatho nĩ ndungata ĩno. Nawe wambe woe mathĩna maya maitũ mothe nginya makwa. Ona itio namo wĩre mwathani ũrĩa roire maku oe mau. Maku nginya na sister wĩ namo. Angĩkorwo wĩna ũndũ ũraigua atĩ nĩ ũrabatara gũthaithĩrwo Ngai rũgama na ithuĩ. Mũndũ wothe wĩna ibataro. Nĩ tũtiũkire gũkũ Juda. Altar of victory. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa ũhotani. Maũndũ maya mothe ũguo ũrona andũ magĩũkĩra nĩguo mathĩna maitũ maiganu. Nginya aya marĩ online by the way nĩ marũgamĩte orĩ. Reke nyone kana online kwĩna andũ mena mathĩna kana tũraria na itonga theri. Andũ online mũndũ wĩna thĩna mũndũ wĩna ũndũ kwanja marandĩka unspoken. Ũngĩmũkũra ũndĩka unspoken nĩ aramenya marawacina sister yake. Na ndarenda sister yake amenye ũndũ ũreka atĩa. Amuthenia andũ arĩa me online angĩkorwo wĩna ũndũ ũraigua atĩ nĩ ũkũbatara tũthaithĩre Ngai ona we oya guoko igũrũ. Na moete by the way gũkũ nĩ ndĩmoithagia. No wage kuona gũtirĩ guoko kwa yerũ no ũkamenya mũhihinyi wa gaka onake arauga ena bata. Kama marĩkie kũrũgama rĩu andũ ana gũkũ Lord gatũ no maratwĩrorera andũ ana gũkũ Qatar andũ ana gũkũ Gulf ina hena mũndũ wamba kwĩra boss wake ndathiĩ bata tondũ nake boss wake ndetĩkĩtie mahoya aingĩra kĩoro arũgame ũguo auge wĩtĩkio ũcio wa Johnpaul nĩguo ndĩrahũthĩra. Na ndĩrona nĩ mararũgama kwanja marauga niĩ moko makwa marĩ igũrũ. Twenda twĩtĩkie Ngai atĩ ihoya rĩrĩa tũkũhoya twana tũtũ gũkũ kana twĩ bara nĩ nja tukinya thĩra twĩ kwao tũrĩngĩ tũkũmakuhĩrĩirie hatirĩ na nĩ ngendaga na gĩtĩo kĩnene tũnengere ndungata ĩno ya Ngai nĩgetha ĩtũhoere. No he kĩbungo kĩinagwo hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ. Nake Ngai witũ nake ndabatiĩ kũrora na kũngĩ hĩndĩ ya mathĩna.
ini twera tuina kifungo kiu no kuina ciothe tondu ni bono nene gukuina ifungo igiri tuhoerwo ni ndungata ya Ngai na Ngai ni tunako burathima Yende amandena pira baba Ora koge Tira koiga dio akuende Maìthorì Nitono kia baba Wego sioga Semara Maìthorì Peke more ke furaemu Narosia Kĩgongona gĩa thayũ nĩwe waugire atĩ arĩa mena mĩrigo mĩritũ na arĩa matitikĩte maũndũ maritũ mamagĩteire hinya moke harĩwe Mwathani na nĩũkũmaũra. Jehova Ngai cũthĩrĩria wone ndungata na ngombo ciaku mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na Sara anake na airĩtu ona ciana nini Mwathani nĩmeneanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na nĩgetha ũtuĩke wa kũmonekanĩra Mwathani. We nĩ ũhotaga kũmenya maũndũ marĩa matangĩmenywo nĩ mũndũ na meciria make. Ũguo nĩ atĩ ndungata ici ciothe nĩ ũciũĩ na marĩtwa na ona maũndũ marĩa mothe maragerera nĩ moĩ. Kũhetũkĩra gwĩtĩkia andũ aya nĩ mokĩte thĩinĩ wa kanitha wa Judah Altar of Victory na nĩ moĩ na magetĩkia na ma atĩ nĩ mekuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru mehotanĩire. Rĩu ningĩ kĩgongona gĩa thayũ nĩ warĩkia kũmarĩria na kiugo gĩaku gĩtheru atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko werũ-inĩ wa Berishiba na nĩ ũratherũkia gĩthima kĩa maĩ. Atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ti rũciũ na ti thaa icio ingĩ Mwathani nĩ ndagĩka ĩno na nĩ rĩu Jehova Ngai. O mũndũ na rita rĩake mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndakuhoya nyiyĩte mũno Mwathani matherũkĩria gĩthima kĩa maĩ Ngai. Mwathani gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ibataro rĩake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ aragũkaĩra naguo Mwathani. Nĩnda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndũkareke andũ aya mainũke oro ũguo tũhũ Mwathani nĩamu nĩ mokĩte na magacemania nawe na ũnene waku. Atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ we weranĩire na ũkiuga na ma atĩ nake ũrĩa ũgagũthengerera we agwĩtĩkĩtie nĩ ũkamũhithũrĩria thithiri ciothe ciaku Mwathani. Ĩtĩkĩra kwĩmbĩria andũ aya na tha na wendo na ũtugi waku Ngai na marĩa mothe mahoete Ngai marĩa mothe merĩgĩrĩire kuma kũrĩ we matanya mao na merirĩria ma ngoro ciao Ngai mahoya mao marĩa mahoete na makerĩgĩrĩra na magetĩkia atĩ nĩ wĩiguĩte na nĩ ũhingĩtie mothe ndauga ta ndungata na ngombo yaku eri acio matũmĩte ndungata ciaku tũkũyane ngoro ciao Mwathani mothe ũromahingĩria mothe ũromakinyanĩria mothe ũromekĩra Ngai na nĩ kuma ndagĩka ĩno nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtariĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame theru ya Jesũ nĩtwahoya na twĩtĩkie ũguo. Amen. Amen. Nĩũhũrĩrai Ngai witũ wega. Othe makũria tũmatanĩire. Karai thĩ Ngai witũ aromũrathima.
kwire kuria ka kwina andu atheki maka nao maranyota ukora mundu ni aheo gikombe gia cai Karu hindi tu kuhoyaga ndirona umwe auga amen gikombe gia cai ke kanwa-ini Namuthi maundu macio matingiaga guku tondu muthe tukire kwira mwathani ni wega ituo riu tukuhena mundu wiraga mwathani ni wega gikombe kia nduhia ke hakuhi magego-ini tukaigua ta wina thiri uramucokeria ngatho na style yaku ndaithio aikuremenya kana atia muikarire nja Yine njumuri nyua kuga ate mutivangagwo aria maramubanga life aria maranyua cai ne nyumuikare inyumuri nyua toima goko gotire mundu ngenie asanteni sana nituthiete wega Andigetha nekere ndungata ya Ngai Reverend Timothy uria ugucokia ngatho handũ-inĩ apostle nikwenda kuhe andu aigana ona aria megutugeithia twega matugeithie na tukambĩrĩrio nĩ sister ũkogeithie kanitha uyu maũi tanora no we twĩna white gũkũ Ni kompe na bravo bonete. Ogokoro haha. Nigetha kigeithania. Bwana ni agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ewe. Nijikire. Baba yoto. Ngodonyire kanitha. Na diuma wahikagete. Amen. Na mwakumehiga diku. Ewe. Dana mufuata. Ndiacoka ndiraigua ndi Kahawa West. Ndirokete. Ndiraiga maguta no makagatukane namo. Amen. Ndiracoka ndiraigua muthenya ora twetagirira waguthie ndikiokire. Wagucoka ndikiokire. Ndiraiga ucio wa ngatho. Ni nie nao. Amen. Tondu ona ni ndanekirwo na ndiri ona mabata ona ni ndi mundu amari twajitagwo sister Jane wa Mbui wa Hindo uciaro na kurererwo ni muci wa Ikiru Kiambu ni ndungataga Ngai oria hothe enda kunduma na Ngai gwagenete tondu ni mwatuika arata akwa na ni ngorwo ngenete muno ngigoca Ngui no tawairimu I know my best friend gakena oria hothe ndiriera-ini ndimaĩ-ini ona ndakĩmũgoca Ngai ndĩrakena kuoguo-ĩ thayũ pamoja na nĩnyendete mũno gũikarania na andũ amenya mũici Kĩhũria sister ũyũ wacemania na andũ igana na atumia erĩ na sister ũmwe wacemania na andũ igana na akũrinũ erĩ na mũndũ ũmwe ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a mwanya na masista inyuĩ rĩu irĩria yoguo mũhana ũkanansi ũgeithie kanitha Nansi nĩ ũmwe witũ ũrutĩte wĩra mwega mũno wa gwĩtanĩra ndungata ĩno kũrĩa social media. Ngai witũ arakũrathima. Amefanya maajabu na siwezi kueleza amefanya maajabu na siwezi kueleza amefanya maajabu ameponya apostol na siwezi kueleza amefanya maajabu na siwezi kueleza amefanya maajabu. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Nancy Sifa nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine online na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ
tondu nindirikanaga muthenya Mr. Wonderful ahurire thimu akinjira Nancy ndathie wira waku no nireke ngwire ta makandingiokire no ndari oirie ndingiokire tondu ni ndatuite itu ati ndigwathie kwa ya apostle eno ruo ru ni nderite Ngai ndukanareke tondu mwathani ni wende muriri muno na hota guthie kurira ndiwe makiria koguo ni ndacokeria Ngai ngatho muno na ngamugatha na ngenda kwira andu maita maingi ni maria twiraga kana tukonaga tutangihota nigetha ndehe rugano rwa apostle online kana wall-ini yakwa ndakoretwo ndandika comment video-ini yake ya TikTok ngoria atiriri kwagire o mundu ungitwara rugano ruru Facebook amenyeke rugano rwake rumenyeke ngiandika hau kienda ngigatire ningarwikira rucio hau kienda ngirikia God give me favor mwathani agocwo ngwenda kumuonia ati uria tugaga ni mundu ucio ungiungika no ndekire ndaugire ndigutagu Mr. Wonderful tondu ni ndamenyaga nionete no ni ndamenya followers yakwa matire muhe thayu nima na matiakuheire thayu ko ndona go watawo ndauga ni mwathani ni athumbũrwo biũ mwathani agocwo ngenda gucokeria Ngai ngatho muno ngenda kuga atiri ni ndamenyire apostle mieri kenda mithiru na aria matumire ndimumenye meguko ninguonete Peter na Ann ndakumenya ndamenyire apostle through Eastern TV YouTube koguo rugano rwake ni ndaruwi ira ndakorire ningi ni arahothithia TikTok na mbeca itiraigana ri ngihoya mwathani tu ahe favor na ni maniji tutahoyaga Ngai na witikio ni tondu ni aheire favor na through hau nikio tukinyite haha na kuhitukira ndungata ya Ngai tikenda kuoya riri gocwo thio cokerere ya murathime muno na ndikere amen tumuhurira wega Ngai utara kurathima ino kuhe Ngai okay na no nguima Virginia na nĩ ndagĩka ici na ũrĩra Virginia rohero wega Bwana asifiwe. Ithuĩ Ngai nĩ wonaga ithuĩ Ngai nĩ ũiguaga ithuĩ Ngai nĩ wonaga ithuĩ Ngai nĩ ũiguaga rĩrĩa tũragweta twĩhatĩka-inĩ Ngai ithuĩ Ngai nĩ wonaga ithuĩ Ngai nĩ ũiguaga ithuĩ Ngai nĩ wonaga ithuĩ Ngai nĩ ũiguaga mwathani arogocwo njĩtagwo Virginia Edward ndĩmuonoku nĩ njenja Jesu Kristo tondũ wa kũnyenda mwathani arogocwo nĩ tũhoete na inyuĩ andũ a TikTok nĩ tũhoete hamwe na inyuĩ mwathani arogocwo andũ arĩa othe matũrĩte meono nĩ tũhoete hamwe na inyuĩ tondũ ona andũ aingĩ nĩ maraiga nĩ mamana tuona kinya twĩna ndungata Ngai guothe tũkoretwo airport mũtũrĩte mũtũrũmĩrĩre nĩ ngwenda kũmwĩra kiugo ro kĩmwe tu agĩkorwo nĩ ndungata ya Ngai mũrũgamĩte nayo hĩndĩ ĩrĩa mũkanakorwo na bata Jehova Ngai nakanĩmũtũmanĩre mwathani arogocwo ũmenye harĩa ũrahandire tĩri-inĩ wĩna umithio mwathani arogocwo ũngĩkanagia na ũndũ oro wothe rĩ tetera wona Ngai ũrakana gwĩkĩra Ngai aramũrathima na amwende amen tũmũhũrĩre wega asanti mwanake wĩ haha ũka mwanake ndamũkoraga gũkũ ni hena muthenya ndamũkorire akĩnjĩra Karangu ingĩra tu live-inĩ yakwa mwana nĩ gwĩkĩra ndagĩka nini no rĩu tondũ nderĩte andũ tũkaingĩra Friday na ndamũkorire gũkũ Thursday ngĩmwĩra rĩu niĩ ngũingĩra oro hanini ũcoke ũnjĩtĩkĩrie thiĩ tondũ andũ nĩ magũkĩrigua atĩrĩrĩ na ndĩramerĩte nĩ Friday rĩ Thursday rĩ ndoka live gwĩka atĩ yugati tondũ wa kũrũmĩrĩra ciugo iria nderĩte andũ aya tondũ nĩendaga kũhingia ũrĩa ndoiga tarĩu ũhoro ũyũ twaũbangire Sunday
ira apostle ureke tuike igongona ria gucokeria Ngai ngatho na tukirianirira kuria Ruiru na inyuothe ni mukire na arĩa maratwirorera online Ngai witũ aromũrathima nyendete kũrũmĩrĩra ũguo ndoiga nigetha at least mũndũ ũtarĩ na mũbango ndakoragwo mwega ĩtiguo ngeithia. Thank you Mwathani Agocwo. Amen. Mwathani Agocwo ri. Amen. Niĩ njĩtagwo Wahinya gwitũ nĩ Nyahururu no rĩu social media ndĩĩtaga Flava na Nyahururu. Wa mbere nĩ kũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa tũkinyĩtie. Amen. Because sorry? Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa atũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. I remember the very first time tũgĩũka kuona apostle tuamuonire TikTok akĩrĩra nĩrĩo twacokia tũkĩaria na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Dr. Alia and another guy called Chris Kirubi na Peter Kioi. Nacio nĩo matũtũmire from TikTok rĩu magĩtwĩra rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũthiĩ mũmenye ũrĩa gũkĩhana na tũgĩũka na Dr. Alia and tũgĩgĩbangana nake. Me for the first time gũtirĩ hĩndĩ ndĩndekĩte mũcango no apostle nĩonete ability kana potential in me ĩrĩa niĩ itonaga tondũ ndionaga ũrĩa tũngĩhota gũ-convince andũ matwĩhokere mbeca ciao nĩgetha to save apostle. So we came and we did it na Ngai nĩ atũtongoririe na agĩtũkinyia harĩa tũkinyĩrie. Second of all nĩ gũcokeria ngatho tũtingĩhota gũkwĩra enough kuna nĩ njũĩ tondũ ona ndĩ o mũndũ I know nĩ ũgereire maũndũ maingĩ ona ũngĩgakinya gũkinyĩte kuona apostle na gũka kũrũgama nake ti kawaida. It takes so much gũthondeka brand ikinya hau ikinyĩte. Ngai kũrathima mũno na arokũmagĩrĩria. Thank you so much apostle for trusting in us. Asante. Ngai amũrathime mũno. Amen. Tumuhũrĩre wega. No nyende kũhe mũndũ ndagĩka nyingĩ cia kwaria no mũthikĩrie ndiĩte kũrĩkia no airĩtu ao online ndiramenya nĩkĩ mũtiramenya Brian nĩ mũhunjia. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ekĩrĩte nguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ekĩrĩte nguo cia kĩgongona mareciria tũrĩ o kũrĩa India maratindwo makiuga Brian. So Brian ukoje uko geithia andũ ndio salimia watu. Ona hapa ona Brian ona Bwana asifiwe. Amen. Leo ni siku ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ndio ametutendea na mmesikia. Leo ni siku ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametutendea na amekuwa nasi mpaka mahali tumefika, na nashukuru Mungu kwa sababu mmesikia story yote. Ninge hakuna kitu ya kuongezea, ni kwa washukuru ninyi na kila mmoja wetu ule amekuwa akishikilia apostle kwa kila njia yote. Na Mwenyezi Mungu awabariki na awaonekanie. Amen.